Jeda Bishop wale. Bishops. Bishop George, where are you? My good friend Mwangi Sakayo, my bishop. I think arame koreihu mukumiro hanini turenda gwika Mheshimiwa Sofiga ukaha huko mbere munene wakwa na murutu katika na reflection ndatika nacio mwathani agocwo. Thank you muthuriti Eva Maina kie haria ri Philip Kimani, thank you. Turenda kugwatia kando riu rege ndimwire uria itakioi nyate kibiriti nyate kibiriti waidu wai choki wa buru choki wa buru direro waidu aya turugamite emundu wa guthuka kuya kibiriti ni henya. Thank you. Tugika uguo emundu eka uguo tugika uguo he riboti twendete muno rwa mundu gwitwo Philip Kimani. Gutire mundu weka hati guku Thank you muno. Aya, Mr. Jenga, oya uka munene uka jita hau isoke bishop yes uka na munene nawe guhebira uyu guhebira uyu no scheme na mundu gutwa Jenga nigetha umagwatirie rero thank you. Itu ada dia kan ada desain kandung. Soalnya dia. Thank you. So itu ada toko wajib. Toko wajib. Joge jite kiriyo tu soke udah ini. Tu kami itu. Auroi siare dengan torai gini kan. Thank you. Soke udah ini. Soke udah ini. My bishop. Oh hanini udah hanini. Wane hamuli. Oh hamuli yes. Haya kidogo tu. Haya tuende kazi. Oh mana tu
Ada thamaki ya? Haya, tugikoguo. Haya, ada thamaki yake ya? DJ ongeza uzito. Chukua juu kidogo. Kila mmoja dua tu. Kila mmoja dua tu. Ini masuk.
Asante. Kulikuwa tushoke thutha o hanini ndigano ici na mwana ithuothe arata coka thutha o hanini tu nĩ ũndũ wa nginya kamera. Good. Family members nĩmegũkorwo marĩ hakuhĩ o haha mbica-inĩ. Lois hau thĩ nĩho ũkũigĩrĩra. Coka thutha hanini. Family kidogo, nyuma kidogo tu. Good. Let's Kim. Thank you. Thank you. Jabaito. Asante. Thank you. Family members. Oh, hallelujah. Thank you. The family members. Hamogena Shiana. Family members. Marikule Jira now. Thank you. Oh, hallelujah. All the family members. Kaidile. Tumetekeria family members. Thank you. Family members. Kimokyo de tumaigete okyo mudi ni muthenya wao leo ni siku yao. Thank you. Madira mujira na Bishop. Thank you, my Archbishop and Bishop Mwangi Zakai and elders. Akanina na mutukatiri wode na pastors na Reverend Apostle wode we have lehaniriria toginya mukuhaniriria toginya mukuileria ifio leia ihage warie all the bishop na bishop mutigathie nigetha mutwekera thimo mutigathie all the bishop pastor elder gucai kina na kuria gucai tokinya kuhiririo hau gucai fio area bishop elder thank you. The committee members. The committee members, committee of the thank you, committee members, even my friend, my good friend, Mr. Mwinami Kalsan. La hii kina la Korea na bisa aya kina hadu dawa bisa aya kina hadu dawa bisa kogo tulaiye naku aini wenzangu karibuni aini wenzangu atogolia on hagore na ulaiye aini wenzangu please mudo wode aini wenzangu ukai aini wenzangu please netulaiye kina goko togena warie ngai wari kina kugo gina hagura gite toginya togena warie ha he mutulio maguru hau thutha wa kukira turagite hau ragite hau na oh good. Thank you Mr. Eva Maina sana mwini wothe kugo ukai ini nigetha tuheo kirathimo mundu wothe rutigarite kuja mundu wothe nyitite kando tafadhali kuja. Mundu wothe nyitite kando tafadhali kuja. Wana biashara andu agikomba andu a tauni andu aria maruta wira na scheme. Thank you. Ona kando ici ciothe nĩ igwatio kando ici ciothe itigarĩte nĩ ndeithio nĩ ashas arĩa mena candles tafadhali. Jonathan nĩ igwatio ciothe mũndũ no acokere please. Isaidieni haraka tafadhali. Ndeithia kando ici cuma cia wĩra ũcio please kujeni. Sorry. Kujeni.
chenu. Wale marũgamĩte, Mheshimiwa Muna Jomoke gwatia. Hii candles, tafadhali ndeithia hii candles cigwatio. Nengera acio magwatie candles ciuma cia wĩra ũcio, ũkanĩrĩra tũyo kĩrathimo hingũra. Cirehe tũheo kĩrathimo. Ann Lawrence, ndeithia icio nisaidie. Oya ikando ĩngĩ ĩmwe ĩmwe nĩ cia wĩra ũcio cihore haha nĩgetha tũheo kĩrathimo. Niguo nda request the family, hizi candles cigwatio haha tũheo kĩrathimo. Ndeithia ituĩke na ihenya na nĩgetha Bishop Mwangi Zakayo na twarĩkia kamĩtĩ nĩ tũgũcemania kwa Rais Kim. Kamĩtĩ nĩ tũgũcemania kwa Rais twauma haha na nyanĩrĩre director wa Blue Spring Hotel nĩa tũhe ciringi 5,000 nĩa tũhe ciringi 5,000. Negera chairman Ben candles imwe, negera wa Saimo, negera mũndũ wothe candle, mũndũ wothe, even the bishop nĩongerera. Hizi itigarĩte tũrĩkie ongerera gwati oke cirehe. Arĩa mũikarĩte thĩ hawa wamesimama wema choine. Faster, oi. Koreano isniyor. Hizi candles tafadhali tumalize hiki chukua hiyo busi. Haha na yeye na tugwatie candles hizi haha na yeye na tafadhali. Right.
mũrango-inĩ ũkaĩ nĩgetha tũhoe. Thank you. Makĩgwatagia Bishop George. Bishop George. Thank you. Tunyamaze tafadhali. Tunyamaze. Thank you. Thank you Bishop George. Mwathani agocwo nĩtũcokia ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkirĩrĩria na kũrũgama na bamĩrĩ ya Lois Kim na korwo twaga kwaria nĩgetha hote kũheana gĩtĩo gĩkĩ onokorwo nyuma na igongona nĩgwenda kũhe Archbishop nĩgetha ahote gũtũrĩkĩria na njuge Ngai wa mwaro mũrathima na thank you so much. Thank you very much Bishop. Andũ arĩa mena kando mwikaio in their positions inamia hiyo maitho manyu audio tu ndukahinge maitho. Let me do this blessings ithe witũ rathima athuri aya na atumia aya na kina iretu aya manyitirira family ya nyina na ithe wa Lois Kim ondo mwe na Lois Kim na ciana ciao ondo mwe na mutungatiri wao Bishop George na tukatirira the mama a Bishop othe Bishop Mwangi Zakayo ona ahujia ayage Prophetess Monica Reverend Mondi Sir James Reverend Lawrence all the kigai witu rohota kuma kweta maritwa mao the no ni mwe maritwa itikira kurathima ndungata cio ndo maguta maria maitiriirie na wendo cio monania umuthi hari family ya Lois itikira kurathima kanitha uyu mamwe wa tungataga na Pastor George na andu acio othe maumire kwao mucii nigetha muke marugame na family ino uyu ni tungata wa ma turia kanitha ucio itikira kunyitirira ngoro ya Lois tondu atuire anyitiririe andu aingi na ndacokaga na thutha na ndarĩa nyarara gũteithia na gũteithania kĩmũrathime na honi ngoro yake narua ithuĩ tũrĩ andũ gũtirĩ kĩndũ tũngĩka o tiga matawa maya twakia no maroakana ngoro-inĩ ciao na marotũra nĩgetha oro nao matukũ-inĩ ta maithe kana makĩria magakĩrio matawa maya ona aya me haha othe atungatĩri hamwe na aini na atungati na abaruti a wĩra makĩrie matawa mao na ciana ciao nĩgetha matũre magocaga rĩtwa rĩaku o ũndũ mũna bũrũri witũ wothe wakĩrie tawa wa thayũ na wendo nĩgetha tũkinyũkie hamwe na tũtũre ithe witũ twehererie mĩrimũ ya kĩeha twehererie ikuũ cia andũ anini ũreke tũtũre ta maithe na manyina maitũ nĩgetha rĩngĩ tũkagĩa kũrathima arĩa magatigwo ndahe kĩrathimo kĩu tondu nĩ tũkũinũka na nĩ tũkũgera bara mathĩna na twĩ ndaimonagia gwa ũtukũ nĩ twacikania twĩ hamwe na ndungata ici ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ngoma iria ikomaga andũ tondu tuma roho-inĩ wa kĩhano wa gĩkuũ tũtikaumĩrwo nĩ ngoma ya gĩkuũ andũ aya othe tũkinye na thayũ family no gwire ikinye na thayũ na ningĩ kũhana kwao no ngomari ũmũthĩ mahonie mwathani bara citũ tũthererie ithe witũ tũgitĩre ũtukũ gũthere rũciũ gwakĩa tũkũgoce na nginya rĩrĩa ũtungata ũyũ ũgathira ke tũkorwo hamwe nawe ithe witũ na ũrĩkie gũtũrathima ithuothe family ya Mũthee Gĩthuku mĩrathime ndungata ici aini aruti a wĩra biacara ahoyani arĩa maheanĩte ũtungata ũyũ wothe arugi ona ndũgũcaba wega ũcio to waria wothe tũnyitanĩre na athĩnjĩri aku arĩa othe mauma kĩgongona gĩkĩ twarie irathimo icio tũrathime no tũririkanage kĩeha gĩkĩ Ngai ndũkareke kĩrũmĩrĩre mũini ũngĩ mũceri ũngĩ mũrata ũngĩ mwethi ũngĩ mwonjoria ũngĩ nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũrĩa na kũnyua twerekeire mweri wa thigũkũ reke tũrĩkie mwaka twĩna thayũ na mathĩna marĩa mangĩ magokona mwaka ũcio ũngĩ tũkambĩrĩria nawe Kristo nĩ tũgwetereire ta rũkorwo twaina atĩ Jesũ nĩwe twetereire na nĩwe ũtwetereire koguo twetereirwo tũgĩe ũhotani nĩ ũndũ wa ũhoti waku na nĩ ũndũ wa gĩtwa rĩu mwathani wa thayũ nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa tũheaga na maguta maku nĩ ndakĩria thayũ ũrĩa heanagwo nĩ Kristo ũrokinyĩra andũ aya rĩu na tene na tene thayũ wa Ngai witũ ona mũhonokia Jesũ Kristo ũrĩa hataheanagwo nĩ mũndũ o tiga Ngai ũrĩikaraga na inyuĩ rĩu na tene na tene naguo wega wa Ngai ithe roho mũtheru na Jesũ Kristo ũromũikaragia na mũiguagĩre tha na mũmenyagĩrĩre ona rĩu ona tene na tene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe mũriũ ona roho mũtheru wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo Amen. May God bless you all. Thank you very much.